Wĩ mwega mũthikĩrĩria witũ, ĩtĩkĩra tũkũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ĩno ya Thabatũ, harĩa tũcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma kiugo kĩa Ngai, na gĩthomo kĩrĩa tũrathoma mweri ũyũ wa Mũgaa, wa Mũratho na wa Kĩhu, nĩyo January, February na Machi, mwaka wa 2026, tũreruta ũhoro wa kũnyitithania igũrũ na thĩ, Kristo thĩinĩ wa Afilipi na Akolosai. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma gũthena ya mbere ya mwaka ũyũ wa 2026. Ngwĩhoka wĩna mwaka mwerũ mwega tũgĩthiĩ kwĩna wĩruti ũyũ Mwathani akĩrĩrie gũkũrathima harĩa ũrĩ. Ĩno nĩ lesson ya gatatũ, na lesson ĩno ya gatatũ kĩongo kĩayo nĩ ũtũũro na gĩkuũ. Ũtũũro na gĩkuũ. Ĩyo nĩyo lesson ĩrĩa tũrathoma tarĩki 10 nginya tarĩki 16 mweri wa January mwaka wa 2026. He rwĩmbo rugaga atĩrĩrĩ, tũinaga na nĩ rwĩmbo rwa nyĩmbo cia Gendi namba 138. Mũndũ aigua nake nĩamũkĩrie, hunjiai thĩ yothe harĩa yakinya, ĩrai andũ othe gĩkeno gĩkĩ. Ũrĩa ũkwenda nĩoke. Nĩtũthikĩrĩrie rwĩmbo rũu twagĩa na kahinda na twĩke ũrĩa tũrerwo thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Thengiũ ya Mũthingu nĩ gũka na kahinda kangĩ ũtũhete mĩhũmũ ya muoyo, tũgaikara handũ tũkaigua kiugo gĩaku. O harĩa mũndũ arĩ mũrathime no mwĩke wega twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa thabatũ, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 10, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ ũtũũro na gĩkuũ. Ũtũũro na gĩkuũ. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici. Afilipi 1 kuma mũhari wa 19 nginya wa 30. Akorinitho wa mbere 4 kuma mũhari wa 14 nginya wa 16. Akorinitho wa kerĩ 10 kuma mũhari wa 3 nginya wa 6. Johana 17 kuma mũhari wa 17 nginya wa 19. Mika 6 mũhari wa 8 na Atũmwo 14 mũhari wa 22. Nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana nĩ Afilipi 1 mũhari wa 21. Kiugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo harĩ niĩ-rĩ, gũtũũra muoyo nĩ Kristo, nakuo gũkua-rĩ, nĩ uumithio. Mũthikĩrĩria, gĩkuũ twĩragwo kaingĩ no ũmwe wa maũndũ ma ũtũũro. Gĩkuũ nĩ mũgarũ wa muoyo, thũ ya muoyo. Gĩkuũ gĩakĩtwo ũtũũro-inĩ o ta ũrĩa cuma ciakĩirwo ngaari. Paũlũ nĩ atĩtĩrithagia atĩ Kristo aakuire nĩguo ahote kwananga ũrĩa ũrĩ na hinya wa gĩkuũ, nake nĩwe mũcukani, na ohore arĩa matũire mohetwo ũkombo-inĩ matukũ mao mothe nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gĩkuũ. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ahibirania 2, mũhari wa 14 na mũhari wa 15. O na akorũo nĩ eehaarĩirie gũkuĩra Kristo, Paulo nĩ oĩ wega marigĩrĩrio make marĩa maarĩ moke thutha wa ihinda iraihu. Ũndũ ũrĩa warĩ wa bata mũno kũrĩ we hĩndĩ ĩyo warĩ gũtĩa Kristo na ũtũũro na gĩkuũ gĩake mwene, na kũhunjia Injiri kũrĩ andũ aingĩ ũrĩa angĩahotire. Hihi kĩu nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩmwe tũkoragwo na marũa maingĩ ũguo makoragwo na rĩĩtwa rĩake? Kũgerera maandĩko make, nĩ angĩakinyĩire andũ aingĩ na kũndũ kũingĩ, hamwe na kũndũ we mwene ataaceerete. Ũtũũro nĩ mũkuhĩ, na nĩ harĩ bata kũrehe ũgarũrũku ũrĩa mũnene mũno ũngĩhotekeka wa Ũthamaki wa Ngai mĩaka-inĩ ĩrĩa Ngai egũtũhe. Gũtirĩ gĩcunjĩ kĩnini kĩa ũgarũrũku ũcio gĩkoragwo na ũhoro witũ gwĩkĩra hinya ũrũmwe wa wĩtĩkio. O ta ũrĩa tũkuona kuuma kiumia gĩkĩ, ũhoro ũyũ warĩ gĩtũmi kĩmwe kĩa Paulo kwandĩkĩra Afilipi. Ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 11, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ, Kristo nĩ ekũnenehio. Kristo nĩ ekũnenehio. Tũgũthoma ibuku rĩa Afilipi 1 mũhari wa 19 na mũhari wa 20, tũcoke tũcokie ciũria ici. Nĩkĩ Paulo onekaga ta erĩgagĩrĩra gĩkorwo kĩrĩ maumĩrĩra ma cira wake? Nĩkĩ onaga kĩrĩ gĩa bata makĩria gũkĩra kũrekererio? Nĩ tũthome ibuku rĩa Afilipi 1 kuma mũhari wa 19 nginya wa 20. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorũo nĩ njũĩ atĩ nĩ ũndũ wa mahoya manyu na ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo nĩ Roho wa Jesu Kristo, maũndũ marĩa mangorete nĩ makagarũrũka matuĩke ma kũũhonokia. Nĩ njĩrĩgĩrĩire ngĩhĩahĩaga na ngehoka atĩ ndigaconoka o na atĩa, no atĩ ngorũo na ũmĩrĩru mũiganu, nĩgetha rĩu na o ta ũrĩa ndũire Kristo atũũgagĩrio thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, ingĩkorũo ndĩ muoyo o na kana nguĩte. Mũthikĩrĩria, onakorwo Paũlũ ndaarĩ mwĩki naĩ-rĩ, rĩrĩ tirĩo rĩa mbere ohetwo, na ndaarĩ mũgeni ũhoro-inĩ wa kũnyamario. Kũrĩ Akorinitho nĩ aaheanire maũndũ maingĩ megiĩ mĩtangĩko yake nginyagia hĩndĩ ĩyo. Akĩmeera atĩrĩ, Ngaikio njera mahinda maingĩ, o na mahinda maingĩ ndanakuhĩrĩria gũkua. Ayahudi nĩ maahũũrire na kĩboko maita matano, o ihinda iboko 39. Nĩ ndahũũrirũo na iboko maita matatũ, na riita rĩmwe ngĩhũũrũo na mahiga nyuguto, na maita matatũ ndanathũkĩrũo nĩ marikabu ndĩ thĩinĩ, na ngĩraara o na ngĩtinda iria-inĩ ũtukũ ũmwe na mũthenya mũgima. Ngoretwo ngĩthiĩ ng'endo nyingĩ, ngagĩkorũo ndĩ ũgwati-inĩ wa gũtwarũo nĩ njũĩ, na ũgwati-inĩ wa atunyani, na ũgwati-inĩ wa gũũkĩrĩrũo nĩ andũ a ndũrĩrĩ, na ngona ũgwati ndĩ matũũra-inĩ manene, na ndĩ thĩinĩ wa bũrũri, na ndĩ iria-inĩ, o na ũgwati wa andũ arĩa maheenanagia atĩ nĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ndanaruta wĩra mũritũ wa mĩnoga na maita maingĩ ngaagaga toro. Ndanakorũo na ng'aragu na nyota, na maita maingĩ ngaaga kĩndũ gĩa kũrĩa. Ndanakorũo heho-inĩ na ndĩ njaga. Augĩte ũũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 11, kuuma mũhari wa 23 nginya mũhari wa 27. No nĩguo tũtigecirie mĩtangĩko ĩno yarĩ meciria-inĩ make-rĩ, Paulo nĩ ongagĩrĩra na ihenya atĩrĩrĩ, hamwe na macio mothe-rĩ, o mũthenya ngoragwo na mũrigo, ngĩĩtanga nĩ ũndũ wa makanitha mothe. Augĩte ũũ thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 11 mũhari wa 28. Rĩu tũgũthoma icigo ici. Akorinitho wa mbere 4 kuma mũhari wa 14 nginya wa 16, Athesalonike wa mbere 2 mũhari wa 10 na mũhari wa 11, Agalatia 4 mũhari wa 19 na Filemona mũhari wa 10, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ ngwatanĩro ĩrĩkũ Paulo akoragwo nayo na makanitha marĩa aambĩrĩirie na andũ arĩa aarehire kũrĩ Kristo? Tũkwambĩrĩria na Akorinitho wa mbere 4 kuma mũhari wa 14 nginya wa 16. Riugaga atĩrĩrĩ, ndirandĩka marũa maya nĩguo ndĩmũconore, no nĩguo ndĩmũtaare mũrĩ ta ciana ciakwa nyendete mũno. O na mũngĩkorũo mũrĩ na areri 10,000 thĩinĩ wa Kristo, mũtirĩ na maithe maingĩ, nĩ gũkorũo thĩinĩ wa Kristo Jesu ndatuĩkire ithe wanyu ũndũ-inĩ wa ũhoro ũrĩa mwega. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mwĩgerekanie na niĩ. Rĩu nĩ tũthome Athesalonike wa mbere 2 kuma mũhari wa 10 nginya wa 11. Riugaga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũrĩ aira, o na Ngai no mũira, ũrĩa twatũire na inyuĩ arĩa mwĩtĩkĩtie tũrĩ atheru na tũrĩ athingu na tũtarĩ na ũcuke. Ningĩ nĩ mũĩ atĩ twĩkaga mũndũ o mũndũ wanyu o ta ũrĩa ithe wa ciana ekaga ciana ciake mwene. Nĩ tũthome ibuku rĩa Agalatia 4 mũhari wa 19. Ugaga atĩrĩrĩ, ciana ciakwa nyendete mũno, o inyuĩ arĩa njiguagĩra ruo ta rwa mũtumia akĩheo mwana, nginya hĩndĩ ĩrĩa Kristo agaakorũo eyũmbĩte thĩinĩ wanyu. Nakĩo gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Filemona mũhari wa 10. Ugaga atĩrĩrĩ, ngũgĩgũthaitha nĩ ũndũ wa mũrũ wakwa Onesimo ũrĩa watuĩkire mũrũ wakwa ndĩ gũkũ kĩoho-inĩ. Mũthikĩrĩria, o ta Jesu ũrĩa ũtetigĩirie kĩndũ nĩguo atũhonokie, Paulo nĩ arĩ na wendi wa kũhũthĩra na kũhũthĩrũo nĩ ũndũ wa etĩkia arĩa angĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ 12 mũhari wa 15. Ĩndĩ o ũrĩa ciĩko cia mũndũ irahanana na cia Jesu noguo cimenagwo kana ikaaga gũkenererwo nĩ amwe. Ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 3 mũhari wa 12 ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ o wothe ũrĩa wendaga gũikara thĩinĩ wa Jesu Kristo o nake nĩ arĩnyariragwo. No Akristiano ehokeku kwahotekeka nĩo matũũraga na njĩra ĩrĩa ya hinya mũno magoocithagia Ngai na kũguũranĩria ũũma wa Injiri. Na tũkũringithania ũhoro ũyũ na ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 1:7. Ugaga atĩrĩrĩ, kuona atĩ mũkoragwo mũrĩ ngoro-inĩ yakwa, nĩ njagĩrĩirũo nĩ kũigua ũguo nĩ ũndũ wanyu inyuothe. Tondũ-rĩ, kana nĩ kuohwo njohetwo na mĩnyororo, kana nĩ kũrũĩrĩra na gwĩkĩra hinya Ũhoro-ũrĩa-Mwega, inyuĩ inyuothe nĩmũgwatanagĩra na niĩ thĩinĩ wa wega wa Ngai. Ellen G. White augĩte atĩrĩrĩ, Wĩtĩkia na gĩkeno gĩa Paũlũ hĩndĩ ĩrĩa ohetwo ihinda iraihu hatarĩ kĩhooto, ũcamba wake na wĩtĩkio wake, ciarĩ kĩhunjio gĩthiaga na mbere. Andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The Acts of the Apostles, karatathi ka 464. Mũthikĩrĩria, rora ũrĩa ũtũũraga na ũrĩa wĩkaga andũ arĩa angĩ, makĩria andũ arĩa matagwĩkaga wega. Nĩ ũira ũhaana atĩa wa Jesu wonanagia? Ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 12, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ, Gũkua nĩ umithio. Gũkua nĩ umithio. Angĩkorwo ndũrĩ wamenya-rĩ, ithuothe makĩria etĩkia nĩ tũkuruhanagio na mbaara ĩrĩa nene, ĩrĩa ĩtũthiũrũrũkĩirie na ona ĩkoragwo thĩinĩ witũ. Ithuothe na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ tuonaga ũma wa mbaara ĩno ya matu-inĩ, na no tũgũthiĩ na mbere nginya mũthenya ũrĩa tũgakua, o rĩrĩa kana o ũrĩa ũndũ ũyũ ũkahanĩka. Tũgũthoma Akorinitho wa kerĩ 10 kuma mũhari wa 3 nginya wa 6, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mũthingi wa mbaara ya kĩĩroho ĩrĩa tũrũaga nĩ ũrĩkũ? Na matharaita maitũ nĩ marĩkũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 10 kuma mũhari wa 3 nginya mũhari wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorũo o na gũtuĩka tũtũũraga thĩ ĩno tũtirũaga mbaara ta ũrĩa andũ a thĩ marũaga. Matharaita marĩa tũrũaga namo ti ma thĩ ĩno, no nĩ marĩa marĩ na hinya wa Ngai wa kũmomora ciĩgitĩro cia hinya. Nĩ tũmomoraga ngarari na ũndũ o wothe wa mwĩtũũgĩrio wa ngoro ũrĩa ũngĩgirĩrĩria ũhoro wa kũmenya Ngai, na tũgataha meciria o mothe nĩguo matuĩke mĩgwate ya gwathĩkagĩra Kristo. Na nĩ twĩhaarĩirie kũherithia gĩĩko o gĩothe kĩa ũremi rĩrĩa mũgaakorũo mũtuĩkĩte a gwathĩka biũ. Matharaita marĩa moru mũno ma kĩĩroho nĩ meciria, marĩ mega kana moru. Caitani ahũthagĩra gũũkanĩrĩra, ũkunyanĩri, gĩconoko, guoya, gũkuhwo nĩ arata na maũndũ ta maya marĩa Akristiano matagĩrĩirũo nĩ gwĩka. Handũ ha ũũ twagĩrĩirũo nĩ kũhũthĩra wendo, tha, thayũ, ũhoreri, ũmĩrĩru, gũtugana na kwĩgirĩrĩria merirĩria ma mwĩrĩ. Itharaita ritũ rĩrĩa rĩa hinya mũno na rĩhũthagĩrũo nĩ Kiugo kĩa Ngai, kĩrĩa gĩkoragwo na roho, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aefeso 6:17, tondũ no Ngai tu ũngĩrehera ngoro ya mũndũ ũũma. Ithuĩ tũkoragwo tũrĩ o indo cia wĩra iria Ngai ahũthagĩra kũhingia mĩoroto yake. Tũgũthoma ibuku rĩa Afilipi 1:21 na mũhari wa 22, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Tũngĩtaũkĩrũo ũrĩa Paulo aaragia atĩa makĩria ũhoro-inĩ wa mbaara ĩrĩa nene? Nĩ tũthome Afilipi 1, kuuma mũhari wa 21 nginya wa 22. Riugaga atĩrĩrĩ, Nĩ gũkorũo harĩ niĩ-rĩ, gũtũũra muoyo nĩ Kristo, nakuo gũkua-rĩ, nĩ uumithio. No rĩrĩ, kũngĩkorũo gũtũũra muoyo ndĩ na mwĩrĩ nĩkuo kũngĩtũma wĩra wakwa ũgĩe na maciaro-rĩ, nĩ kĩĩ ingĩgĩthũũra? Niĩ ndiũĩ. Tondũ mbaara ĩno nĩ ya kĩĩroho-rĩ, tũkoragwo mbaara-inĩ ya meciria na mĩtugo. Ĩndĩ Kristo nĩ atũhootanĩire mũtharaba-inĩ, na twaikarania nake tũtikanahootwo o na tũngĩũragwo. Paulo nĩ aaheanire ũtũũro wake kũrĩ kĩrĩa gĩothe kĩngĩamũhanĩkĩire gũkũ thĩ, o na gĩtarĩ na kĩhooto, tondũ nĩ eehokeire ũtũũro na rũciũ rwake kũrĩ igooti inene makĩria. Ta Akristiano tũtiagĩrĩirũo nĩ kũrũĩrĩra ihooto citũ mũno gũkĩra ũndũ ũrĩa wagĩrĩire gwĩkwo. Ti atĩ kũneneha nĩkuo gũtũmaga ũndũ wagĩrĩre, no kwagĩrĩra nĩkuo gũtũmaga ũndũ ũnenehe. Gwathĩkĩra wendi wa Ngai nĩ ũndũ wa gĩtĩo. Ningĩ noyo tu njĩra ĩrĩa tũngĩtooria mbaara-inĩ ĩrĩa twĩkoraga thĩinĩ wayo. Jesu nĩwe mũhiano ũrĩa mwega mũno wa gwathĩkĩra wendi wa Ngai, ta ũrĩa Paulo onanagia thĩinĩ wa ibuku rĩa Afilipi 2. Mũthikĩrĩria, nĩ kũgerera njĩra irĩkũ rĩu ũragerera mbaara ĩrĩa nene? Ũngĩĩruta atĩa kũiganĩra na hinya kuuma gwĩ kũmenya atĩ Kristo nĩ arĩkĩtie gũtũhotanĩra? Ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa Jumaine, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 13, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ kũgĩa ũcamba. Kũgĩa ũcamba. Tũgũthoma Afilipi 1, kuuma mũhari wa 23 nginya wa 24, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Paulo akoragwo akiuga atĩa rĩrĩa augaga gũthiĩ gũtũũrania na Kristo nĩ kwega makĩria? Nĩ tũthome ibuku rĩa Afilipi 1, kuuma mũhari wa 23 nginya wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ngucanĩirio nĩ maũndũ maya merĩ. Ndĩriragĩria gũthiĩ ngatũũranie na Kristo noguo nĩguo wega makĩria, no gũtũũra muoyo ndĩ na mwĩrĩ ũyũ nĩ ũndũ wanyu nĩ kwagĩrĩire mũno makĩria. Mũthikĩrĩria, gĩcigo gĩkĩ kĩanataũkwo ũũru mũno kwa ihinda iraihu. Gĩthomo-inĩ gĩa gĩcigo gĩa kiumia gĩkĩ, Paulo nĩ ahiũranagia na ũtiganu gatagatĩ wa gũtũũra na gũkua. Mũkristiano no atũũrĩre Kristo kana ona akue nĩ ũndũ wake. Na njĩra ĩno nĩ uumithio, tondũ ũira witũ wĩ hinya mũno makĩria na nĩ wa kũiguithia, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 1 mũhari wa 21. Hatirĩ nganja atĩ mũndũ etĩkagia rĩrĩa akoragwo akĩenda gũkuĩra wĩtĩkio ũcio. Ĩndĩ no nginya ningĩ tũmenye atĩ arĩa akuũ nĩ ma nĩ akuũ, matirĩ ũndũ moĩ. Nĩ mahurũkaga mbĩrĩra-inĩ nginya hĩndĩ ya iriũka, na no ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Kohelethu 9 mũhari wa 5, na Johana 5 mũhari wa 28 na mũhari wa 29. Nĩkĩo Jesu augire ũũ igũrũ rĩa Lazaro ũrĩa wakuĩte, mũrata witũ Lazaro arĩ toro, no nĩ ngũthiĩ kũmũũkĩria. Augĩte ũũ thĩinĩ wa Johana 11 mũhari wa 11. Korwo rĩrĩa andũ makua mathiaga matu-inĩ-rĩ, ta hũra mbica ũhoro wa Lazaro. Thutha wa thikũ 4 cia Lazaro gũikara paradiso, mũraika agoka na mohoro moru. Akauga atĩrĩrĩ, njohera Lazaro, no Jesu nĩ aragwĩta ũcoke thĩ. Ndũngĩikara gũkũ. Tũngĩrũmĩrĩra mahĩtia nginya mũico wamo no tuone ũrĩa marĩ mahĩtia. Gĩkuũ nĩ ta toro ũtarĩ iroto, ũrĩa Jesu agokĩrĩra arũmĩrĩri ake ehokeku hĩndĩ ya gũcoka ihinda rĩa kerĩ. Hĩndĩ ĩyo hamwe na atheru arĩa magakorwo muoyo nĩ makoywo na matwarwo matu-inĩ, matũũranie na Jesu tene na tene. Tũkũrora ũhoro ũyũ ibuku-inĩ rĩa Athesalonike wa mbere 4, kuuma mũhari wa 16 nginya wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, amu Mwathani nĩ agoka kuuma igũrũ agĩtanaga na mũgambo, nake mũraika mũnene nĩ akaanĩrĩra, na karumbeta ka Ngai nĩ gakahuhwo. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makuire me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka, na ithuĩ arĩa tũgakorwo twĩ muoyo nĩ tũgacokanĩrĩra hamwe nao itu-inĩ tũtũnge Mwathani rĩera-inĩ. Kwoguo tũgatũũraga na Mwathani hĩndĩ ciothe. Paulo gũthiĩ kuuma ũtũũro ũyũ agaikaranie na Kristo nĩ kuuga gũkorwo nake mĩnyamaro-inĩ na gĩkuũ-inĩ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ 4 mũhari wa 6, nĩguo akariũkio aume kũrĩ arĩa akuũ, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Afilipi 3 mũhari wa 11. Ningĩ hatirĩ nganja nĩoĩ nĩ akahinga maitho akua, na atĩ ũndũ ũrĩa ũngĩ angĩamenyire thutha wa ihinda inini warĩ kuona Jesu, ũrĩa ũngĩamũtwaranĩirie hamwe na andũ othe a Ngai kũndũ kũrĩa Jesu ahaarĩrĩirie arĩa othe mamwendete, ta ũrĩa augĩte thĩinĩ wa Johana 14 mũhari wa 3 na Akorinitho wa mbere 2 mũhari wa 9. Ona akorwo nĩ arĩ na wendi wa gũkuĩra Kristo-rĩ, Paulo nĩoĩ kwarĩ wega makĩria kũrĩ Afilipi gũtũũra muoyo arĩ na mwĩrĩ, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Afilipi 1 mũhari wa 24. Ũndũ ũrĩa wa magegania nĩ atĩ kũrĩ Mũkristiano, kĩũria kĩa nĩ atĩa wega makĩria gatagatĩ ga gũtũũrĩra Kristo kana kũmũkuĩra, ti kĩhũthũ mũno gũcokia. Paulo nĩ agucanagĩrio nĩ maũndũ maya merĩ, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Afilipi 1 mũhari wa 23, gatagatĩ ga gũtũũra muoyo kana kũhurũka mbĩrĩra-inĩ. Mũthikĩrĩria, O rĩngĩ o na akorũo gũtirĩ mũndũ wendaga gũkua-rĩ, nĩ ũrĩ weciria atĩ rĩrĩa ũgaakua ũndũ ũrĩa ũngĩ ũkamenya nĩ gũcoka gwa Kristo? Rĩciria rĩu rĩngĩgũteithia atĩa gũtaũkwo ũrĩa Paulo areciria haha? Ĩno nĩ resoni ya ithatũ, mũthenya wa Jumatano, mweri wa mbere kana Janũarĩ tarĩki 14, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Rũmiai ũrũmwe. Rũmiai ũrũmwe. Ihoya rĩa mũico rĩrĩa Jesu ahoeire arutwo ake rĩarĩ na ũndũ ũmwe wa bata, ũrũmwe. Jesu nĩ aroraga makĩria ya mũtharaba nginya gũcoka kũrĩ Ithe na gũcoka kũrĩ ithuĩ, akahoya atĩrĩ, Baba, ngwenda arĩa ũheete makorũo na niĩ harĩa ndĩ na mone riri wakwa, riri ũrĩa ũheete nĩ ũndũ nĩ wanyendete thĩ ĩtanombwo. Augĩte ũũ thĩinĩ wa Johana 17 mũhari wa 24. Jesu nĩ ahoire atĩ Ithe nĩ angĩatũũririe ciana ciake nĩguo matuĩke ũmwe o ta ũrĩa ithuĩ tũrĩ ũmwe, ta ũrĩa augĩte thĩinĩ wa Johana 17 mũhari wa 11. Nĩ acokire akĩheana maumĩrĩra ma kwaga ũrũmwe. Nĩ gũtuĩkaga gĩtũmi kĩa aingĩ kwaga gwĩtĩkia. Maita merĩ ihoya-inĩ rĩrĩ ikuhĩ Jesu nĩ atĩtĩrithagia atĩ ũrũmwe witũ nake na Ithe ũtariĩ ũguo nĩguo thĩ ĩmenye nĩwe wandũmire, ta ũrĩa augĩte thĩinĩ wa Johana 17 mũhari wa 21 na mũhari wa 23. Tũgũthoma Afilipi 1 mũhari wa 27 na tũringithanie na Johana 17 kuma mũhari wa 17 nginya wa 19, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩkĩ Jesu na Paulo maugaga no nginya gĩkorũo ho nĩguo kũgĩe ũrũmwe thĩinĩ wa kanitha? Nĩ tũthome Afilipi 1 mũhari wa 27 ugaga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ bata nĩ atĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, nĩgetha ingĩũka kũmũrora kana njage gũka njiguage ũhoro wanyu, o na itarĩ hamwe na inyuĩ menyage atĩ nĩ mũikarĩte mwĩhandĩte wega, mũrĩ na roho oro ũmwe, mũkĩrũĩrĩra wĩtĩkio wa ũhoro ũrĩa mwega mũrĩ na ngoro ĩmwe. Nĩ tũthome ibuku rĩa Johana 17 kuma mũhari wa 17 nginya wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ, maamũre ũmatherie na ũhoro ũrĩa wa ma. Ũhoro waku nĩguo ũhoro wa ma. O ta ũrĩa wandũmire gũkũ thĩ na niĩ noguo ndamatũma kũrĩ andũ a gũkũ thĩ. Ndĩtheretie nĩ ũndũ wao, nĩguo o nao matherio kũna nĩ ũhoro ũrĩa wa ma. Mũthikĩrĩria, kiugo gĩa Kĩyunani kĩrĩa kĩrĩ Afilipi 1 mũhari wa 27 gĩtaũragwo ta reke mĩthiĩre yaku ĩkorũo ĩrĩ mĩagĩrĩru, nĩ politeomai, kĩrĩa kiugaga ũtũũre ta mũikari wa bũrũri. Ti wa ũthamaki o na ũmwe wa gũkũ thĩ, no nĩ ta mũikari wa ũthamaki wa matu-inĩ. Ũrutani wa Jesu kĩrĩma-inĩ nĩ ũcoraga mbica thaka ya gũkorũo marĩ ciana cia Ithe wa matu-inĩ na andũ a ũthamaki wake. Nĩ athĩni ngoro, ahoreri, mahũtagĩra na makanyotera ũthingu, maiguanagĩra tha, atheru ngoro, macaragia thayũ, materĩhanagĩria, mendaga thũ ciao, kũrathima arĩa matũrumaga, na gwĩka arĩa matũmenaga wega. Na njĩra nguhĩ, gwĩka maũndũ na kĩhooto, kwenda ũhoro wa kũiguanĩra tha, na gũtwarana na Ngai wĩnyihĩtie, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mika 6 mũhari wa 8. Nĩ ũndũ mũritũ gũkorũo ũrakarĩtio nĩ mũndũ ũguo, kana tiguo? Rĩmwe nĩ tũmenaga andũ arĩa monekaga ta arĩ ega mũno. O na no twĩkore tũkĩgeria kũmanyararithia kana gũcaria wonje wao nĩguo tuonanie ti ega ũrĩa monekaga, noguo tu twĩkenie. No handũ ha ũguo-rĩ, kaĩ tũtangĩrora ũrĩa tũngĩkorũo na wendo mũingĩ makĩria na ũtaana na kũiguanĩra tha na kwĩnyihia? Ellen G. White nĩ aririe igũrũ rĩa andũ arĩa mendete thĩ na uumithio wayo gũkĩra ũrĩa mendete Ngai kana ũũma, thĩinĩ wa Testimonies for the Church, karatathi ka 277. Kwoguo kaingĩ kwaga ũrũmwe kanitha-inĩ kuumanaga na mwĩtĩo. Nĩ athiĩte na mbere akauga atĩrĩ, kuona mwĩtĩo na merirĩria ma thĩ nĩ mendetwo mũno-rĩ, roho wa Kristo nĩ weherete, na mwĩgerekanio, kwamũkana na marakara nĩ ciũkĩte gũthũkia na kwagithia kanitha hinya. Andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Testimonies for the Church, tũratathi twa 240, na 241. Nĩ ũndũ wa bata atĩa kũrĩ ithuĩ kwĩruta wĩnyihia na ũhoreri iria Jesu atuonirie? Kaĩ no tũkorũo na kanitha wĩna ũtiganu mũno-ĩ, kana tiguo? Ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa Aramithi, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 15, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ, Marĩ na ũrũmwe na matarĩ guoya. Marĩ na ũrũmwe na matarĩ guoya. Tũgũthoma Afilipi 1 kuma mũhari wa 27 nginya wa 30, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ atĩa ũrũmwe witũ na kũrũĩrĩra wĩtĩkio wa ũhoro ũrĩa mwega itarainie na kwaga guoya? Nĩ tũthome Afilipi 1 kuma mũhari wa 27 nginya wa 30. Na rĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ bata nĩ atĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo, nĩgetha ingĩũka kũmũrora kana njage gũka, njiguage ũhoro wanyu o na itarĩ hamwe na inyuĩ, menyage atĩ nĩmũikarĩte mwĩhandĩte wega mũrĩ na roho o ro ũmwe, mũkĩrũĩrĩra wĩtĩkio wa ũhoro ũrĩa mwega mũrĩ na ngoro ĩmwe, mũtekũmakio o na atĩa nĩ arĩa mamũthũire. Naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩmenyithia kũrĩ o atĩ nĩmakanangwo, no atĩ inyuĩ nĩmũkahonokio na Ngai we mwene nĩwe ũkamũhonokia. Nĩ gũkorũo ha ũhoro wa Kristo-rĩ, nĩmwĩtĩkĩrĩtio kũmwĩtĩkia, na to kũmwĩtĩkia kuo gwiki, o na kũnyarirũo nĩ ũndũ wake, kuona atĩ nĩmũrarũa mbaara ĩrĩa muonete ngĩrũa, na noyo mũraigua atĩ nĩndĩrarũa o na rĩu. Mũthikĩrĩria, mũbango wa Shaitani nĩ kwamũrania na kũhoota. Kwaga ũrũmwe nĩ ũgwati mũnene. Jesu augire atĩrĩrĩ, nyũmba ĩngĩamũkana na andũ ayo mokanĩrĩre, nyũmba ĩyo ndĩngĩtũũra. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Mariko 3 mũhari wa 25. Nĩ watho mũhũthũ ũrĩa Shaitani angĩkena tũngĩũriganĩrwo. Ũrũmwe witũ nĩ ũtũteithagia kũhingia itemi ritũ rĩa ũrathi ta matigari ma ũrathi wa Bibilia, ũrĩa wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 17, tũkĩhunjia injiri ya gũtũũra kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe na mĩhĩrĩga yothe na thiomi ciothe na andũ othe, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 6. Tondũ ũrũmwe nĩ wa bata wa kũhingia wĩra witũ wa gũtambia ndũmĩrĩri ĩno twaheirwo nĩ Ngai-rĩ, na ihoya rĩa Jesu thĩinĩ wa Johana 17 nĩ rĩonanagia ũma wa kiugo kĩa Ngai ta kĩmwe kĩa maũndũ marĩa ma bata mũno ma ũrũmwe. Thĩinĩ wa Johana 17 mũhari wa 17 na mũhari wa 19, ndũmĩrĩri itũ ndĩngĩamũkanio na wĩra witũ kana ũrũmwe witũ. Ciothe ithatũ nĩ irũgamaga kana ikagwa hamwe. Ĩmwe ya ici ithatũ ĩngĩaga, tũtingĩgĩa na umithio. No tũngĩkorwo na mothe matatũ gũtirĩ ũndũ tũngĩtigĩra. Tũtibatiĩ kũmakio o na atĩa nĩ gũũkĩrĩrwo ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Afilipi 1 mũhari wa 28. Shaitani nĩ thũ hote. O na tũngĩũragwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio witũ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũguraria tũngĩtuĩka arũmĩrĩri a kĩrĩa kĩega, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Petũrũ wa mbere 3 mũhari wa 13. Mũcukani ndarĩ hinya wa kũgirĩrĩria gũthiĩ na mbere kwa ũma wa Ngai. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici cia Bibilia na tũrongorerie ũndũ ũrĩa ciothe ciaragĩrĩria. Nĩcio Mathayo 10 mũhari wa 38, Atũmwo 14 mũhari wa 22, Aroma 8 mũhari wa 17, na Timotheo wa kerĩ 3 mũhari wa 12. Tũkwambĩrĩria na Mathayo 10 mũhari wa 38 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, nake ũrĩa wothe ũtagakuua mũtharaba wake wa kwambĩrwo anũmĩrĩre, ndagĩrĩire gũtuĩka wakwa. Narĩo ibuku rĩa Atũmwo 14 mũhari wa 22 ũkauga atĩrĩ, magĩkagĩra arutwo hinya na kũmomĩrĩria nĩgetha matũũre marũmĩtie wĩtĩkio. Makameraga atĩrĩ, no nginya ithuĩ tũgerere mathĩna-inĩ maingĩ nĩguo tũtonye ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ tũthome Aroma 8 mũhari wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ, rĩu-rĩ, angĩkorwo tũrĩ ciana ciake-rĩ, tũkĩrĩ agai tũgatuĩka o agai a kũgaya Ngai, na agai hamwe na Kristo, angĩkorwo ti itherũ nĩtũgwatanagĩra nake mĩnyamaro yake nĩguo tũkahota kũgwatanĩra riri wake o naguo. Nakĩo gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Timotheo wa kerĩ 3 mũhari wa 12. Ugaga atĩrĩrĩ, ti itherũ mũndũ o wothe ũrĩa ũkwenda gũtũũra mũtũũrĩre wa gũkenia Ngai arĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ arĩnyariragwo. Mũthikĩrĩria, ũtũũro guo mwene gũkũ thĩ ĩno ĩgwĩte nĩ mũritũ, o na kũrĩ arĩa ega mũno gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ayubu aarĩ mũndũ mũthingu. O na Ngai nĩ aaugire atĩ ndaarĩ ũcuke, ningĩ aarĩ mũndũ mũrũngĩrĩru. Nĩ eetigĩrĩte Ngai na agathengerera maũndũ marĩa moru, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ayubu ĩmwe mũhari wa mbere. Ĩndĩ na ũtukũ ũmwe mũtino nĩ wamagũmĩire we na famĩlĩ yake. Nũ ũtarĩ weruta na marĩa agereire we mwene kana na kuona marĩa mahanĩkĩire arĩa angĩ atĩ kuonekaga ta ũtũũro gũkũ ũkoragwo igũrũ wa kĩrĩma na ndũngĩmenya rĩrĩa ũngĩgũa? Gũtangĩka na njĩra imwe nĩ gũtũkoraga ithuothe. No mũthia-inĩ nĩ kaba gũtangĩka nĩ ũndũ wa Kristo gũkĩra ũndũ ũngĩ o wothe. Mũthikĩrĩria, nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩkũ na kũiganĩra kũrĩkũ twagĩrĩirũo ta Akristiano gũkorũo nakuo gatagatĩ-inĩ ka mĩtangĩko itũ? Ĩno nĩ lesson ya ithatũ, mũthenya wa Njumaa, mweri wa mbere kana Januari tarĩki 16, mwaka wa 2026. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Njumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, Kuuma ing'eero, itara rĩa gũcinĩrwo na njera, kuuma marima na ihunguro cia thĩ, ikaya rĩa ũhootani rĩa arĩa manyamaragio nĩrĩkinyagĩra gũtũ gwake. We Mũhonokia nĩaiguaga ũira wa mĩoyo mĩũmĩrĩru, ĩrĩa o na akorwo nĩ mĩnyamarie na ĩkagurario na ĩkanyarirwo no ĩkoragwo na ũira ũtarĩ na guoya wa wĩtĩkio makiuga atĩrĩrĩ, Nĩnjũĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie. Aya maheanĩte mĩoyo yao kũrĩ wĩtĩkio nĩmeraga thĩ atĩ ũrĩa mehokete nĩahotete kũhonokania. Ellen andĩkĩte ũũ ibuku-inĩ rĩa The Acts of the Apostles, karatathi ka 512. Gũtirĩ kwagĩa ũtiganu mũnene ũguo wa wĩtĩkio thĩinĩ wa Kristo ta ihinda rĩrĩ. Angĩkorwo iheo cia arutwo, anabii, ainjilisti, ahunjia, na arutani ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Aefeso 4 kuuma mũhari wa 11 nginya wa 13 nĩ ciabatarainie kũiga ũrũmwe wa kanitha ya tene-rĩ, igĩbatarainie rĩu makĩria atĩa gũcokia ũrũmwe? Na muoroto wa Ngai wa gũcokia ũrũmwe wa kanitha matukũ ma mũico nĩ ũndũ wonekaga mũno kuuma kwĩ morathi. Nĩ twĩrĩirwo atĩ arĩa maikaraga meiguĩte nĩ makonana ũthiũ kwa ũthiũ rĩrĩa Mwathani agacokia Zayuni rĩngĩ. Ningĩ atĩ matukũ ma mũthia arĩa ogĩ nĩ magataũkĩrwo. Rĩrĩa ũndũ ũyũ ũkahingio, nĩ gũgakorwo na ũrũmwe wa wĩtĩkio hamwe na arĩa othe Ngai onaga marĩ ogĩ. Kũrĩ arĩa mataũkagĩrwo marĩa magĩrĩire, no nginya mataũkĩrwo oro ũndũ ũmwe. Kuuma kũrĩ maũndũ ta maya, nĩ kuonekaga wega ũrĩa kanitha haha ĩtaarĩirio nĩ ya ihinda rĩgoka. Kwoguo iheo ici itirĩ irahingia muoroto wacio. Ciugo ici ciandĩkĩtwo nĩ R. F. Cottrell thĩinĩ wa Introduction ya Early Writings, ibuku rĩa Ellen G. White, karatathi ka 140. Ciũria cia ndereti Kĩũria kĩa mbere, Kũringana na ciugo cia R. F. Cottrell iria twathoma haha igũrũ-rĩ, nĩ kĩĩ gĩbatarainie nĩguo Roho Mũtheru arehe ũrũmwe kanitha-inĩ wa Ngai ũmũthĩ? Nĩ atĩa kũhũthĩra motaaro marĩa tũheagwo kũgerera kĩheo kĩa ũrathi kũrĩ gwa bata thĩinĩ wa ũrũmwe wa kanitha? Kĩũria kĩa igĩrĩ, Ũngĩtaarĩria atĩa ũrutani wa Bibilia wĩgiĩ gĩkuũ kwĩ mũrata waku ũrĩa wĩtĩkĩtie atĩ Paulo na Akristiano arĩa maakuire rĩu me na Kristo matu-inĩ? Kĩũria gĩa ithatũ, Tũtaũkagwo atĩa ũũma mũũru wa mĩtangĩko ya gũkũ thĩ? Nĩkĩ mũhiano wa mbaara nene ũkoragwo ũrĩ wa bata ũguo wa kũhe amwe aitũ ũtaũku ũmwe wayo yothe? Nĩkĩ o na gũtariĩ ũguo no nginya mũthia-inĩ tũrore Jesu mũtharaba-inĩ ta kĩonereria kĩrĩa kĩega mũno kĩa wendo wa Ngai na twĩrute kũmwĩhoka o na mahinda marĩa moru mũno? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage hinya. Mũthikĩrĩria lesson ya gatatũ yathirĩra hau. Lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesson ya kana na kĩongo kĩa lesson ĩno ya kana nĩ ũrũmwe kũgerera wĩnyihia. Ũrũmwe kũgerera wĩnyihia. Thoma lesson ĩno tarĩki 17 Januarĩ nginya tarĩki 23 mweri ũcio wa Januarĩ Mwaka wa 2026. Wĩharĩrie nĩ ũndũ wa thabatũ ya Januarĩ tarĩki 24. Nĩ tũcokie ngatho tuganĩre ũhoro haha. Thengiũ Ngai witũ o mũndũ harĩa arĩ nĩ gũkorwo wĩ nake na roho waku mũtheru ũgatũhe atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũnyite na guoko gwaku Baba, ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe twahoya, na igue mahoya maitũ, na ũkĩrĩrĩrie kwaria na ithuĩ mahinda mothe twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen.